tuthikiririo na thayo na ayuthi na mioyo ya mbeu njithi ituike respected tondu riri ithuĩ tutiramanina ithuĩ twita mbeu njithi turaumira street ni by the way ona tariu mirongo nayo tweketwo tukinyita tukiparticipate ayuthi makwetwo me very peaceful nio matuprovokaga na matuprovoke magatunina koguo twambe tutige kuninwo tuthikiririo na tuheo gitio kiria gigito he mururungano wahanikire mweri-ini wa gatandatu guku Nairobi wa kuririkana kuragwo kwa mundu gwitwo mwarimu Albert Ojwang na tukiona mururungano ucio no umiritio ni mbeu njithi aria matetagia gikuo kiu no tukiona kwaumira gikundi nakio okia mbeu njithi aki marahana ta magitagirwo ni borithi makihura aya mekumirite hihi njatukano ici irambiriria kwiyumiria na no nginya ciyumirie tondu oguo uga mbeu njithi matire na mieke ya mawira koguo haria werirwo mbeca kana wona kindu ungiona mutu no uguthie tungici address na njira hana ni wagweta wega muno ati ikundi maita meri cia imwana imwe ciragitirwo ni borithi na yangi nio ithui aya magitirwo ni borithi ni andu mahaitwo ni atongoria aitu nigetha moke ma disrupt peaceful demonstrations cito nigetha ciage bara na ciage the respect ya ati tumirite tuthikiririo koguo twareherwo angi ma disrupt tukonekana tukite guthukia thayo koguo ndo mbere atongoria mambe matie kuingirira oko ni tura demonstrate tugatigano na ithuĩ tu demonstrate tuge kiria turenda na tuthikiririo ugwiciria gitumi gia gukorwo muking'ethanirwo na inyuĩ na maruru maria tukoretwo tukiona niki ni tondu ni turoneka ni tura understand maundu maria turenda na turi focused na ni turamenya na tu very much dedicated ku achieve kiria turenda kwa no nginya tuka disrupt nigetha urumwe witu hane torathira tondu ni wonire ati tumirire tariu ungirora last year maumirire ayuthi gucia gutire kuonekana ayuthi kana andu maumirite in the streets matai na mutongoria wa siasa umirite maumire mururungano ithuĩ twerutire koguo ni monire turi threat hari utongoria wao kono nginya magerie na njira yothe mangihota gutu disrupt nigetha unity no itu ihane tera umana na ukirora guthie na mbere githurano gitigaritie miaka iri yukite na niranyiha riu ti miaka ni mieri 23 no tuge uguo na ni turona uguo wagweta muri milioni makiria 10 kwambata icio ni kura cietereire gukorwo igikio handu guthie na mbere ni rona ta thirikari irahota ku understand uritu wa kiria mukuite gutwe itua ria mwerekera kuria guthietwo gwiciria thirikari yenyewe ndihotete ku understand tondu ungirora ona ciugo iria nginya umuthi uyu cirathie na mbere na kurekererio no one matiri mara understand hinya witu na reke ngwire mundu gwitwo Njoroge ati mwaka wa 2027 no uguo ni mieri 23 itigarite niguo ti mieri mingi kuria tumite nikuo kurehukira kwa tutigitie no njitikia ati mutongoria wa bururi uri okaingira mwaka wa 2023 ni akadetermine ni ithuĩ the young generation tondu ni ithuĩ twina gikiro kiria kinene ni ithuĩ aingi na ni njui kiuria gia keri ukunje tutikagia kura rita riri mbeu njithi ngwiciria ona ifande amwe mutire ungiona uria mbeu njithi tha ici matwikite involved harĩ leadership no wone ati tutingitikira ku disrupt hinya witu na kwa wikia kura kono nginya twako twi very much involved na wikia wa kura na nginya kurugama iturwa icio twakorwo ku na kamiti ya ithurano miaka IBC ni yanereire ni kwambiriria muthia-ini wa mweri uyu ni kwambiriria mihango ya wiyandikithia wa wikia wa kura hihi wacamania na mbeu njithi aria muracamania nao uhoro wa woi wa ibande ukoretwo hana atia uhoro wa woi wa ibande mbeu njithi ni mageretie muno tondu kuri amwe maragikinyitie miaka 18 no tondu ni aramenya guti na meke ya mawira na gibande agukua athia kiye nyumba matire yandikithagia no ni mare yandikithia tondu ni turamenya atiriri we have a task ahead of us na no nginya tukorwo twina matharaita na gibande nikio ngoi tu ya gugethara mwaka wa 2027 kuri na challenges kuri hihi andu marathie makagia na challenges so far kwi kumwe kuri na challenges magathie gwatuika ati anga record ni ciora ndiriguite such complaints no muno turahota kuona tutina a lot of complaint hari mwena ucio thina wanyu no utongoria wa bururi kana nginya guku ngikuri ona mathina thina witu muno so far ni utongoria wa bururi tondu kwaria ngwiciria mundu gwitwo Njoroge no ukorirwo
no ukorirwo utakwenda gwitikiania na ithuĩ ati hena thina tondu ndũngĩnjĩra he sawa ati hindi ria turerwo ati nginya tuhurwo rithathi no we no aiguĩrire haha ũguo no maũndũ mahanĩkĩte mwaka ũyũ koguo mũno marũrũ maitũ nĩ ũtongoria wa bũrũri tondu ũkoretwo ũgĩthiĩ in the wrong direction na mũyuthi na mbeũ njĩthĩ nĩ ehereirwo na ĩkatuĩka ignored na koguo no nginya tũcokie riri witũ. No tugicoka thutha hanini nĩ turarĩ na kĩgomano gĩa gũkũngũĩra mĩaka 15 ya gatiba ĩno njerũ na nĩ turarĩ harĩ mĩaka ĩno 15 mĩaka 12 nĩ gũkoretwo na thirikari cia 13 nĩ gũkoretwo na thirikari cia counties na kuma mwaka wa 2013 nginyagia rĩu nĩ ciamũkĩrĩte makĩria ma 3.7 trillion ĩyo nĩ ta budget ya mwaka mũgima ya thirikari ya bũrũri mĩcara na ũthii wa na mbere no kũingĩ wathiĩ ũkona mbeca icio itingĩoneka county ũrĩa ikite na mbeca icio county ici iguru oguo no cikoragwo ikirogota mbeca kuma mathoko-inĩ mathibitari-inĩ maundu matiganĩte parking na mbeca icio ukona gũtirĩ ũndũ mũrekĩka na kũringana na arĩa mandĩkaga gatiba gũtuĩka korwo counties nĩ ciarutire wĩra ũrĩa kwagĩrĩire ona tire mũndũ ũngĩcugurikaga na president no kana areka ate tondu maũndũ manyu na kĩrĩa kĩanyu kĩrarehwo nĩ kĩroka mũtirona mathĩna marĩa me county-inĩ haya ukiuga ndeto cia county nyambe ngũtware thutha hanini the main issue ya gutinangia bũrũri witũ he counties nĩ kũrehe ũtongoria hakuhĩ na Wanjikũ na in one way or the other nĩ atuĩkire successful tondu nĩ tũikoragwo na governors na nĩ atukuhĩrĩirie thĩinĩ wa matũra gũkĩra ũrĩa president arĩ no ona constitution ino itũ igĩthondekwo njokere o ha mbeũ njĩthĩ he gĩturwa gĩathondekirwo kĩmwe gĩtagwo kĩa women rep. Yes. The main agenda ya gĩtĩ gĩkĩ kĩarĩ gĩa ku represent atumia kana the female gender harĩ thirikari na no ĩtĩkĩranie na niĩ atĩ thĩinĩ before tũgĩte na the new constitution twarĩ na abunge kuma bunge nĩ councillors na nĩo marinĩmirwo MCAs ũcio ũngĩ no president gwĩciria kwarĩ 3 elective positions. Yes. Koguo na ũngĩarorire harĩ bunge atumia arĩa makoragwo me elected harĩ MPs marĩ gĩcunjĩ kĩnini mũno na nĩkĩo kwagĩire na gĩtĩ kĩa women rep o county county 47 gũgĩkorwo na atumia marĩ rũgamagĩra mabataro kana mateta ma atumia thĩinĩ wa county no na hagĩthondeka ũguo kũrĩ o handũ hariganĩire hagĩriganĩra ha mũyuthi mutumia nĩ arũgamĩra mateta kana mabataro ma atumia governor na ayangĩ kaingĩ mũno ite ici ingĩ cigĩkoragwo cirũgamĩrĩirwo nĩ athuri tondu ona tarĩu ũngĩtara governors atumia arĩa marakoretwo me bũrũri-inĩ ũyũ gĩthurano-inĩ gĩa 2022 I think marĩ mũgwanja marĩ 2022 mathurirwo mũgwanja no mwe nĩ areherire. Yes, rĩu nĩ atandatũ. Koguo ũgakora atĩ representation yao nĩ makĩ-representwo mũno wega harĩ gĩtĩ kĩa women rep no mbeũ njĩthĩ tarĩu ũngĩrora thĩinĩ wa county citũ ũnjĩre mũndũ ũthurĩtwo ona gĩtĩ kĩrĩa kĩnini biũ gĩa elective positions kĩa MCA mũndũ below the age of 35 nĩ andũ anini mũno koguo ũgakora hena disconnection ya the young generation na the leadership koguo disconnection ĩno ĩgatũma inyuĩ mwĩ wathani-inĩ tondu mũrĩ andũ meke age group kĩmwe mũkariganĩrwo nĩ ithuĩ the mbeũ njĩthĩ na tũkĩaria maũndũ maitũ makaga gũtuĩka handled na respect kana na bata ũrĩa wĩho koguo nĩ tũrona nĩ abatiĩ gũkorwo na and I think abatiĩ gũkorwo an issue tũkorwo na referendum ya gũthondeka position ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ hau ũguo ya mbeũ njĩthĩ na ingĩũrio thĩinĩ wa county citũ gĩtĩ kĩa governor nĩ gĩikare ũguo kĩhana women rep nĩ rũgamĩrwo atumia tondũ nĩ mekĩte by the way wĩra mũnene mũno wa kũririkana nginya ciana cia tũirĩtu iria cikoragwo gĩcagi-inĩ na makĩhota kũhũrana na njĩra na ndeto nginya ya early marriages amwe nĩ mageretie mũno na irĩtu itũ makoneka matirora ta tene no gĩturwa gĩkĩ kĩa senator thĩinĩ wa makaunti maitũ gĩbatiĩ gũthondekwo gĩtuĩke kĩa kũnyitwo nĩ mbeũ njĩthĩ andũ me below the age of 35 between 18 and 35 nĩgetha mbeũ njĩthĩ magakoragwo na mũndũ mangĩarĩria ũngĩhotaga gũtwara mateta mao tondũ ta thaa ici rĩu o ũrĩa ngũkwĩrĩte tũtirĩ na mũndũ wa gũtwara mateta maitũ tarĩu ũngĩingĩra thĩinĩ wa kaunti itũ ya Laikipia ũkore ambunge arĩa mekuo ũkore governor ũrĩa wĩkuo ũkore senator ũrĩa wĩkuo hatirĩ handũ mũyuthi atuĩkĩte represented na o ũrĩa twakorwo twagweta nĩ ithuĩ arĩa aingĩ koguo hĩndĩ ĩrĩa ũgũkora andũ aingĩ thĩinĩ wa handũ
thiini wa itura na maundu mao matirathikiririo gutiri hindi tukahota gu solve mathina maria me thiini wa matura maitu. No ite ici imwe gukora nacio ni irabatara andu mena umenyo wa wira na ngerekano yari mwaka wa 2013 hindi ya ithurano cia bunge cia county cia mbere ni gwathurirwo mbeu nyingi aingi mbeu nini aingi no ugakora na uria mathie kuruta wira makinyire kuria makiana ta mariganirwo mundu akamba guthie gwikirira maundu make na gwikenia ona ingi ni aria magire guthurwo ringi na mageretie 2017 makigeria 2022 na matithurwo. Ungiuga horo wa mbeu njithi ungiuga horo wa mbeu njithi kwaga focus gwiciria hau no ndegane nawe tondu ona aria mekuo tha ici thiini wa ite icio na ti ya youth amwe ni matete focus tondu ndungirega ati ni matete focus na ungirora thiini wa county citu ungirora nginya mwaka wa last year mathina maria mothe mara happenire marehirwo ni andu aya me thiini wa ite icio tondu no urore ni twareganite na ndeto ya kiria ya finance bill no enyewe na maraigwa andu ni maregete magipush koguo hatiri na ndeto ati ya youth ati anga kwaga mwerekera ni gwakira mundu ni it is an individual decision ungenda gute mwerekera we mwenyewe ita Njoroge gutire muthutukanio tondu wa miaka igana nikio wate mwerekera ni decision yaku we Njoroge mundu ki mwene mundu. Okay. Tugiuka university ni miaka iri mithiru uguo ni kwarutirwo mwerekera mweru wa uria mbeca iri heanagwo ngombo cia mathomo na mugirehe mathina muno na mwaka muhituku gukigia na kamiti ya thondeketwo ya kurora uria horo ucio gwikwo na mwaka ni turerirwo githomo kia university riu thogora kothi imwe ni igukorwo ikiguithio niguo andu mahote kana ituike accessible kuri arutwo ino tu report ya haria maundu marugamire kwa ihinda riri hari arutwo a university na ndi umwe wao kuguo ndirauga ndeto cia kuigua kana mihuhu ni ati ciana cia university kana reke ndomire kiugo students a university makoretwo na challenge nene muno ya ndeto ya the new funding model tondu ungirora ithue mundu gwitwo Njoroge tumite micita hanaine uhoti wa mafamily citu kuria tumite ni tofauti he mundu Njoroge tha ici utari na luxury ya kuoya thimu ahurire muciari amwitie pocket money ni tondu kuria muci ni kuo guthuku gukira guku guo cukuru koguo ugakwa tau thiini ona heno ndu ukwetwo githi na mbere na gwiciria thirikari ni gubatara kurora na ni tukumipusha yarega kurora ni tukumipusha ndu ngionete thiku ici maundu marekeka na kurasimisha koguo he ma university he ma private universities mundu wetwo Njoroge ithuothe tuthite private universities tukuga ati tumite family ndogu koguo yari opinion itu kana wendi witu wa kuingira thiini wa ma university maya no ni ukoraga thiini wa mbeca ici tuheagwo ni thirikari arutwo aria me thiini wa private institutions matiheagwo mbeca cia muhuko ciothe cingiraga thiini wake wa school fees na ithue twi kuu no turabatara upkeep no turabatara kindu kia muhuko kinini tondu turagi survive what aria me thiini wa the public institutions koguo ndetono ya ciana kana the new funding model ni nyamu itutete na ni gubatara andu maguikara thi mamirore tondu nigetha ciana itige by the way kwina a lot of dropouts university tondu mathomo ni maremire fithi niyo ndirarihika ni urabatara mbeca cia nyumba ni urabatara pocket money na muciari ni aremirwo tondu okorwo ni ta muciari mwandike tha ici ungirora uria thirikari imuhinyiririe he mushara wake he pay slip iroka almost zero tondu ugakora ni arutirwo taxi ni arutirwo mbeca ingi cia manyumba kiria na ti willingly ni lazima ucoke ugakora muciari ena ciana cigana na cukuru koguo ugakora thina ni tugite thiini wa macukuru ugakora andu ma force ku drop out na ti kwenda ni tondu ni kurituhire koguo ni tugubatara undu thirikari guika thina by the way na kwirindira ciragia atiriri thirikari tha ici ina a lot of development projects tuna cigithi na mbere kai development projects ici citangiamba ci hold on kidogo twambe tu facilitate ndeto ya githomo tukiinue kidogo andu matige gutiga cukuru ndu the rate area tha ici cukuru irathi na mbere na andu ku drop out na nginya ti ku drop out ni kuremwo guthoma tondu waigua mbeca athi kuruta campus ugatigona utari urageria kai riu development iria cirekwo kwonta mabara maya marako kana ni stadium ici cirako wakira
wakira andu matai na githomo na ti ati ni maregire guthoma ni kuremwo ni tondu ni mwagire guthondeka platform njega yao kwenderea na cukuru koguo maundu mamwe ona tadu the renovation ya State House tadu ndeigua tha ici iraria billions of money mbeca ta icio tungicikira thiini wa githomo mundu gwitwo Njoroge arutwo a universities gucio no mathome completely free muciari akorwo ati kiria aracaria no mbeca cia irio na dropping out of school na kwaga gukurikia cukuru no tunyihie mathina maya. Okay. Ndera turikirio hanini ni tugucokereria turore horo cio niguo na tuhere party iyo yengi ya kana ukuranirwo ni minister wa githomo Migos Ogamba ati ni gukorwo kothi kiguithaguithio kana marihi makiguithaguithio kana ni mambiriirie tamu ino irakiambiriirie kana semester ino irambiriirie na ningi tukirore maundu matiganite mwiroreri mwende tuthiete na mbere na tabarira ya mathaga maitu muthenya wa umuthi tunyitanire na Alex Karoki kuma kure University ya Mount Kenya University ni murutwo kou na ni arahorana giturwa kia president na ningi no muikari wa kuria county ya Laikipia na tuguikirio hanini tucokererie tugathiore mutambo. Kama ungekuwa strict kwa watoto wako, Fifi will not be in this situation. Oh, so na wewe ndo the best person kabisa kumguide. Ama nisonge kando muendelee kuwana kama wajinga. I gave you one job sting. You're stupid. Who doesn't want to be around Jackie Matibia? I'm priceless, trust me. I don't have to tell you, like, you have to treat me like a boss. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Hii ni ukoretwo na mathina ma mwiri hari mirimo itiganite murimo ta diabetes, high blood pressure, arthritis, low libido niguo kwaga hinya wa undurume uria uthondekagwo kwa Mukeo Nutritional Herbal Clinic kwa ihinda ria thikũ 3 ugathira kaimana. Murimo wa infertility niguo kwaga ciana hari athuri na atumia ndukamake. Nyitanagira na mutaramu J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic o muthenya wa kiumia ikihanda thaa 4 cia utuku ni akuheaga kanya ukahura thimo mukaraniria ukamutareria thina waku nake agakuhe kihonia. Ni ndagitari J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Ooh, wase! Iko on! Kila game inamata! Reconnect now. Dial *423#. Mwirori mwende ni twacokereria ikereka ria keri na ria muthia ria tabarira ya mathaga maitu muthenya wa umuthi tunyitanire na Alex Karoki ni murutwo wa university. Turamurika mathina maria mbeu njithi marakorwo makigerera makaya mao ria magikorwo makiguithio ria magikorwo makihitanwo na mona matigirirwo ati bururi ni wathie na njira ria yagirire. President wa kana wa bururi Uhuru Kenyatta augire ati mbeu njithi ni ugwati munene muno wetereire bururi mangiaga kuramatuo na njira ria yagirire na mwaka
mwaka muhituku turona maundu maria mangihanika kumana na matuko ya mabeu njithi gukorwo matekunyitirĩrwo tugicokereria tambo twire kana semester no maundu ni macenjetie makĩria uhoro wĩgiĩ thogora wa mathomo tondu ni kwanĩrĩirwo mũkĩambĩrĩria nĩ gũkorwo gĩthomo kĩgwĩte semester no gwĩciria nĩ tondũ wa push iria maronire na marakara marĩa monete harĩ mbeũ njithi nĩ mageretie gũtũthondekera maũndũ kidogo nĩ tũgũcokia ngatho tondũ kwĩragwo hĩndĩ ciothe ndwakoragwo no gũteta ũrateta nĩ kwendaga hagĩe na a bit of improvement ũkame recognize na ũgacokia ngatho koguo nĩ mageretie na hau nĩ ngũcokia ngatho na nĩ nguga o ũguo tũrathiĩ na mbere kwenderea ũguo nigetha mbeũ njithi kana students ama cukuru mathi na mbere na kũnyitĩrwo nĩ thirikari. Okay. Tukirora ũndũ ũngĩ thĩna ũrĩa mũnene ũkũrĩire bũrũri maitho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ungumania. Mbeca iria ikoretwo ikĩiywo ikĩũrĩra mĩhuko-inĩ ya andũ. President Uhuru Kenyatta atwirire ciarĩ bilioni 2 o mũthenya hĩndĩ ĩyo no kohi-inĩ kĩongererekete. Mũngĩ address ete kana mũngĩendekithia corruption ya address na njĩra ihana atĩa? Corruption ifatie kwa address na to kwaria ni action. To tariu ihinda itaikuru nene ndaiguire president agweta ati abunge ni corrupt. No so far na ti thikũ 2 kana 3 hatuku hatiri action nĩ ciumia 2 na kĩndũ cihatũkĩte koguo turenda action ndũngĩũka gũtũhe ndũngĩũka storytelling na hatiri action ireko koguo turenda acio aria corrupt nigetha agwete mugambo wa corruption no nginya hari umwe eri manyitĩtwo na case cia corruption koguo acio nĩo ucio unyitĩtwo na corruption niwe na ikinya rĩrĩa rĩkuoywo nĩ tondũ nĩingira kana nĩekuruhania na maũndũ ma corruption nĩ rĩrĩkũ koguo turenda action ikoguo ituĩke to story kana to kuonio nĩ he maũndũ rĩmwe mekagwo nĩgetha muone nĩ ma nĩ turona no hatiri action ireko koguo tukwenda action arĩa manyitĩtwo na arĩa mekuruhanĩtie na ndeto cia corruption moerwo ikinya nĩgetha ona arĩa angĩ mareciria gwĩka corruption kana arĩa angĩ mekuu thĩinĩ mareka ungumania nĩ mahotete kũhithania mamenye atĩ bũrũri nĩ ũrarora andũ arĩa meka corruption na arĩa meka corruption he ikinya marakinyũkĩrio. Okay. Ndĩrenda tũrore njĩra iria cirĩho cia kwĩgwatĩra iturwa ici mũretha na mogarũrũku marĩa mũrenda na njĩra ĩrĩa ĩrĩho nĩ ya kũgerera kũrũgama iturwa cia gĩũteti na iturwa ici kaingĩ nĩ kũrũgama na ciama. Ndiũĩ kana hihi kwa ihinda rĩrĩ kũrĩ na kĩama kĩa mbeũ njĩthĩ kana ũnyitanĩri wa mbeũ njĩthĩ na ciama iria irĩho ũhana atĩa nĩ wa mĩromo kana nĩ wa ma tondũ no na ciama ici nĩ iriene o mũndũ harĩ kĩama gĩa kĩambĩrĩirie na nĩ ũndũ wa itũmi ciake na andũ arĩa makaheo tigiti wa ciama ici thengia wa hihi mĩeke nĩ kaheanwo nĩ tuonete history kũrĩ andũ mathiaga ũguo tigiti ũkanengeranwo nĩ kũringana 2017 ngucanio yarĩho gatagatĩ ka Mheshimiwa Njagua na Mheshimiwa Kamanda gĩturwa kĩa tigiti wa county kana wa gĩcigo gĩa Starehe gũkũ Nairobi. Hihi ũhoro wa ciama cia gĩũteti mwĩharĩrĩirie atĩa gũthiĩ gĩthurano kĩnene gĩũkĩte? So far ithuĩ twĩta ciana cia thirikari tondũ the young generation kana ayuthi nĩo andũ arĩa makĩrĩ wathani-inĩ nĩo aciari itũ koguo twĩ ciana ciao. So far tũtihotete kumana kana ciama citũ itihotete gũtuĩka strong. He mwanake ũraumĩte na agathondeka kĩama no kũrathiĩ ũguo ngũcia yakĩgũrwo nĩ thirikari kana o ũrĩa kũrathire kũrahata gwatharara. Koguo so far tũtirĩ na kĩama tũngĩrutĩra twĩta mbeũ njĩthĩ twĩrahĩre tuge gĩkĩ nĩkĩo kĩama gitũ. Koguo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ũtongoria kana ũcagũrani wa mwaka wa 2027 twahota gũkaingĩra harĩ ngari ici ciao kana harĩ ciama ici cithondeketwo nĩ wanasiasa ya makoretwo kuo. No kĩrĩa tũrenda kũria wanasiasa kana athondeki a ciama ici nĩ tũheo fair share harĩ ciama ici, tũheo kanya ga kũingĩra ciama ici na kũhũranĩra iturwa ici. Reke nĩ tha ici tondũ rĩu ũngĩra mũyuthi agũre kĩama kana agũre tigiti kwaria ma hau nĩ wa cripple ũyuthi kana nĩ wa cripple youth leadership tondũ ta rĩu anake kana mbeũ njĩthĩ ona irĩtu tondũ kũrĩa irĩtu maumĩrĩte marenda iturwa cia gĩthirikari. Ndũngĩnjĩra ngũre tigiti mbeca milioni 1 kana 500,000 koguo kũu nĩ gũkripũka nĩ gũtũma ayuthi maremwo nĩ gũthi na mbere. Koguo ciama iria cigũkorwo cikĩendia tigiti wao kana citagũkorwo cikĩhe mbeũ njĩthĩ chance ya kũgeria mũnyaka o thĩinĩ wa ciama ciao gwĩciria no kũmeherera tũkũmeherera. Nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa kĩama kĩa DCP tondũ nĩkĩo gĩkĩingĩte thĩinĩ wa matũũra maitũ na ti kũhũrĩra kĩama ndebe, ndirĩ ha kũhũrĩra kĩama ndebe. Nĩ kuga atĩ nĩ tũkwenda kuona kana tondũ rĩmwe tũrona ta maũndũ maitũ kana ta
mirekera itu irathi kuhanana na the United Opposition o uria mareitai twenda kuona kana ni magutuhe chance ithuĩ twita ayuthi thĩinĩ wa ciama ciao mangĩkĩrega gũtuhe chance hari ciama ciao tukumira tuge ithuĩ twĩ ciana cia ngoria thĩinĩ wa kaunti citũ kana thĩinĩ wa bũrũri witũ tondũ nĩ twaregwo nĩ atongoria itũ na mwena ũrĩa ũngĩ twathiĩ nĩ kũninwo tũraninwo tũkiumĩra ũguo ona tũ independent kana nĩ tũkamenya ũrĩa tũkaumĩra no nginya tũingĩre thĩinĩ wa ithurano ici twĩta mbeũ njĩthĩ tondũ I believe atĩ tũngĩgĩa na presentation ya mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa thirikari maũndũ maya manene rona ma ayuthi kũriganĩra na kũninwo no manyihe no wagweta ũhoro mwega wĩgiĩ ũhoro wa mbeca iria ingĩbatarania na ona ciage cia kũgũra tigiti ono heanwo tũhũ gwĩka campaign bũrũri ũyũ naguo nĩ nditiĩke the financial muscle ya mbeũ njĩthĩ matirĩ na ũhoti no megũtoria campaign nĩ ũndũ ũmwe tweigĩrĩire nĩ atĩ tuonire siasa kana gũcaria itĩ ni no nginya ũkorwo na mbeca no cio nĩguo thĩna ũmwe koretwo gĩtũrĩa tondũ no gatũma ayuthi aingĩ ona mũndũ kwendaga kũrũgama thĩinĩ wa gĩturwa fulani shy off tondũ ndarĩ na mbeca tondũ gwatuirwo atĩ gĩturwa no nginya ũkĩrũgama gĩturwa no nginya ũkorwo na mbeca ayuthi nĩ mageretie mũno o ũrĩa kũngĩhotekana kweherania mbeca na siasa tondũ mbeca na siasa tũngĩhota gũcieheria kidogo nĩ tũkũhota kũgĩa na mũtongoria wĩna vision no ti mũtongoria ũgũrĩte gĩtĩ tondũ rĩu thĩinĩ wa matũra maitũ ũngĩrora arĩa aingĩ tũhete kura kana arĩa aingĩ mathurĩtwo nĩ mũndũ hana ta egũrĩire gĩturwa kiwe nakĩo nĩ tondũ wa mbeca iria arutire nĩgetha aheo kura na aingĩra harĩa ũguo akona nĩ opportunity kana akona nĩ right yake kana gĩtĩ gĩkĩ athurĩtwo nĩ akĩunĩte nĩ tondũ nĩ gũkĩgũra akĩgũrire na ti kũheo aheirwo kũrutĩra mũingĩ wĩra tondũ rĩu ũngĩrora andũ arĩa anini maingĩrĩte thĩinĩ wa iturwa fulani ta rĩu kwĩna mũndũ ũgwĩtwo Peter Serasia mũndũ ũgwĩtwo Peter Serasia ndigwĩciria harĩ mbeca nyingĩ aheanie thĩinĩ wa constituency yake nĩgetha ekwo atĩ no ũngĩthiĩ thĩinĩ wa constituency yake no one of the most developing constituencies ũthiĩ nginya kwa mũndũ ta ũthiĩ Kĩharũ ndirakiuga ndarĩ na mbeca nĩ ai na mbeca no ũkore development iria atwarĩte thĩinĩ wa gĩcigo gĩake kĩa ũmbunge nĩ development ũtaraciona kũndũ ta gwitũ Laikipia kũrĩa twaheire andũ mokire na ciama nene na mbeca nyingĩ cia kũhũra campaign koguo ndeto ya kuga atĩ ũhoro wa gwĩka campaign na mbeca ayuthi ona tũtarĩ na mbeca ona ũkorwo no gũthiĩ tũgũthiĩ magũrũ campaign no tũkũmĩka na no nĩ njũĩ no tũkũhotana nĩ ũndũ ũmwe kuga ũguo no ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ mũikia wa kura nake nĩ amenyerire kwamũkĩra kĩndũ he mũtumia ũyũ no nginya areherwo karĩthũ areherwo mũtu njeci ĩcinwo kĩni 200 300 nĩ mũteti aikia kura Mount Kenya angĩ tũkĩcoka kũrĩa tumĩte kaingĩ maikagia harĩa mũndũ arahetwo kĩndũ nao megũcenjia atĩ rĩu nĩguo mambĩrĩrie matige kũrora no ũraheire no wĩ na kĩna kũrĩng'ania mambie kũrora kĩoneki gũgwĩka atĩa ngwĩciria ta ũrĩa nĩ wagweta kiugo kĩmwe kĩa atumia maitũ aitũ a matũra-inĩ ngwĩciria acio nĩo mena machungu mũno ma atongoria arĩa maheire kura arĩa mamagũrire tondũ nĩo maninĩirwo ciana thĩinĩ wa matũra nĩo ciana ciao ciũrĩte mũndũ gwĩtwo Njoroge nginya ũmũthĩ ũhe mũciari ũrarĩra mwana wake nĩ aninirwo thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩyo na amwe ao nginya matiarĩ thĩinĩ wa mĩrũrũngano he mũciari ũrarĩra ndoĩ mwana wake kũrĩa rĩ na thĩinĩ wa kaunti ĩno nĩ athurire andũ the representative onoko ni MC kana ni MP kana ni senator kana ni governor na mũthurire tarĩngĩ hĩndĩ ĩyo nĩ tondũ wa kĩrĩa aheirwo kana nĩ tondũ wa kĩrĩa aheanaga no thutha ũcio kĩrĩa agĩa nĩkĩ no nĩ maithori kwa ndigwĩciria mistake ĩyo ekire ya gũthurana nĩ tondũ nĩ aheo mbeca no etĩkĩre kũmĩcokera mahĩtia marĩa ekĩte ũkore rĩu kana karĩa tarĩngĩ agĩtigĩtie kana maũndũ marĩa make atigĩtie namo nĩ mathiĩ koguo ndagũkorwo mũno mũno tũgũkorwo tũkĩrora mbeca tũgũkorwo tũkĩrora vision tondũ no ũkorwo na mbeca no ndũrĩ na vision nĩguo kana no ũkorwo na vision ta mbeũ njĩthĩ no ndũrĩ na mbeca koguo tũgũkorwo tũkĩrora vision no ti mbeca iria ũraheana tondũ no amwe magũraga tigiti kana makagũra kura nĩgetha akorwo akĩmenya arathi kũ retain dignity kana arathi kũ protect kĩrĩa akoretwo agĩcaria na amwe makoretwo magĩcaria na njĩra ya ungumania koguo nĩ aramenya ehera thĩinĩ wa iturwa ici kana ehera in power nĩ akũhota gũkinyĩrĩka koguo andũ aitũ thĩinĩ wa matũra ona tarĩu gwitũ thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia tũkorwo tũgĩthura mũndũ kũringana na the vision ĩrĩa ũratũrehera mawoni maku no ũrĩa ũrakorwo ũgenda gũteithia andũ no ti kĩrĩa wĩnakĩo gĩkorwo kĩ second option of course ũngĩtũrehera mbeca tũtikũrega ona arĩa marenda itĩ na nĩ magũtũrehera
tũrehera mbeca na nĩtũrona matirĩ na vision ona mbeca ciao tũtikũrega no thĩinĩ wa harĩa wa ballot tondũ harĩa ĩkoragwo secret ballot tũgũikĩria vision no ti mbeca iria watũkora nacio kĩndũ kĩngĩ nĩ kĩhuhũkanio tũkoragwo na ũteti wa euphoria tũgĩkuĩrĩria gĩthurano kaigua nĩ kwagĩa na kĩũndũ gĩoyu kĩrĩa gĩethegea na rĩu tũrathura tugaga thuti ĩno nayo tũgũkaunta atĩa uhoro wa thuti no urore mathina maria tureheire to ta riu ngingĩra thĩinĩ njoke gwitũ kaunti ya Laikipia tondu kwiragwo no nginya he kihumo kĩrĩa umĩte na kihumo kĩu umĩte nĩkĩo ũkoragwo na understanding yakĩo na njĩra nene nĩ atĩ guthura thuti nĩ gũtũreheire mathĩna tondu tũthuraga thuti no ti individual ta rĩu thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia ũrĩa ngũgwetete mathĩna marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere nĩ tondũ twathurire thuti tũtiathurire mũtongoria na mũtongoria athi hae tondũ nĩ aramenya athurirwo na thuti kĩama nĩkĩo gĩtũmĩte akorwo hau atuĩkaga royo harĩ kĩama akariganĩrwo Wanjikũ nĩwe mũtũmĩte hau to ta rĩu ũngĩrora o njokere rĩngĩ uhoro ta rĩu kaunti itũ ya Laikipia tũthurĩte andũ a kĩama gĩkĩ gĩ wathani-inĩ thaa ici na no ukore na nĩ ũkuona maũndũ marĩa mathiaga kũhatũkia thĩinĩ wa mbunge mahatũkagia kũringana na ũrĩa kĩama kĩrenda ti ũrĩa tũrenda kwa tũkorwo tũgĩthura as far as tũkorwo tũkĩrũmĩrĩra yes ciama no muno muno tukirora mundu no tari kuria nyumite wodi ria nyumite MCA witu nĩ independent hau nĩ tondũ twathurire vision tutiathurire thuti koguo na thaa icio na mangĩrega gũtũhe positions thĩinĩ wa ciama tutiramaka nĩ tũĩ atĩ vision itũ harĩa mũico Wanjikũ no akamĩthikĩrĩria na no agatũhe kura okay turore ũndũ ũngĩ ũhoro wa mawĩra na harĩ kĩoneki gĩa President William Ruto nĩaranĩire nĩ agũtura mĩeke mĩingĩ mũno ya mawĩra na nĩaranĩrĩire nĩathondekete makĩria ya mawĩra 400,000 andũ arĩa mathiĩte mabũrũri-inĩ ma Kiarabu ũndũ ũmwe na mabũrũri-inĩ mangĩ ma rũraya kũruta mawĩra matiganĩte na turona na mbeũ njĩthĩ nao makiuga ĩhĩ ũndũ ũcio matiraũhĩmbĩria na njĩra ĩrĩa makĩwĩkĩrĩra nganja hihi woni waku nĩ ũrĩkũ woni wakwa harĩ ku export labor na angĩ marauga atĩ mawĩra marĩa maratwaranwo ti mawĩra ngiuga horo wa ku export labor ni ati mundu gwitwo Njoroge ni kiha kinene muno gukorwo ati mbeũ njĩthĩ na nĩo productive kanio product dirakiuga yageti productive no nĩo more productive wa handu o mahe kanya thĩinĩ wa bũrũri waku kana thĩinĩ wa bũrũri wanyu marehe hinya ũcio wao urama export mathi magatware hinya bũrũri ũngĩ o ũrĩa ngũgwetete horo wa andũ akora position imwe cira holdwo nĩ andũ akũrũ mabati gũtweherera twita mbeũ njĩthĩ maingĩre haha ũguo arafu ngĩrora horo wa gũthiĩ gaf tore wako wagweta kwa arafu ciana nyingĩ ithiĩte cigacoka itarĩ muoyo thĩinĩ wa mabũrũri mayo ũguo koguo na amwe twĩna responsibilities nyingĩ mũno thĩinĩ wa family maitũ amwe nĩ ithuĩ tũroretwo igũrũ tũteithie itũra ritũ kana family citũ ithiĩ na mbere koguo tũtirenda ku export tũtirenda gũthiĩ country cia nanja tũrenda kũheo chance harĩ bũrũri witũ tũrute wĩra kana tũikare thĩinĩ wa bũrũri witũ koguo mawĩra maya makĩria ma gaf mawira ma export of labor tukuhoya bũrũri please kindly kaba ithondeke ati andu ona kaba actually we can even plan ati thirikari no ibange ati reduce actually tene retirement age yari 55 igithongithio to 60 actually ona ibatie guthongithio to 50 nigetha andu aria makira miaka ya 50 mundu ukinyete 50 mundu wibangite okwenta biashara iria guthi kuhingwo after retirement nigetha to create more rooms kuri andu aria unemployed na andu aria unemployed mundu gwitwo Njoroge na ni gwitikiani nani aingi ni mbeũ njĩthĩ ni andu amarikitie ma campus magaikara nja makaga mawira ndi umwe wa nikio njokete cukuru nigetha handu wa guikara nja de ũgĩ ũcio wakwa kana focus yakwa thiĩ na mbere nyongongere gĩthomo koguo tũngĩ reduce nginya retirement age no to create more room harĩ andũ ethĩ matuĩke absorbed harĩ mawĩra gũkĩra ku export hinya ũcio menaguo harĩ country cia nanja kũrĩa mathiĩ nanja mathiĩ gũteithia mabũrũri mangĩ ku improve economy yao na amwe wakora na mathiĩ kũgũrũ gũteceka kũrĩ andũ makoretwo makĩona hihi ta maũndũ marĩa mũkoretwo mũgĩka mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku tarĩ defiance kũregenyũka ni defiance kana ni kumenya mwemenyete makĩria ni twĩrĩtwo nginya nĩ twagĩte mĩtugo tũkĩrũĩra ona ciaria nyinyi mũtũmĩte merwo matiĩ kũrera
amwe tukirwa aciari tu matiĩ gũtũrera no ngakĩmaka mũno tondũ augi ũguo no amwe a aciari tu ko ni kuga o matiĩ kũrera njuge arĩa marauga ũguo maybe nĩo matoĩ kũrera aciari tu matũrerete na njĩra njega mũno kĩrĩa twĩkĩte nĩ kũhĩga tũhĩgĩte ka tũgatuĩka twĩ beneficiaries of free primary education ya Moi wa Kibaki tukĩota gũthoma primary tukĩota kũingĩra secondary na amwe itu tukĩingĩra ma college na angĩ makĩingĩra campuses koguo nĩ ũgĩ tũgĩte tukahota ku understand ũhoro wa ũtongoria mũno makĩria na tuka understand rights citũ koguo ti hadafu kana ti mĩtugo twagĩte nĩ kũgĩa tũgĩte na ũgĩ mũingĩ mũno makĩria na tukenda tutwarithio na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ tutige gũtwarithio tukwetwo tũgĩtwarithio nĩ mũkũhota ku maintain kĩũrugarĩ gĩkĩ nginyagia gĩthurano kĩnene gĩũkĩte kana gĩgũthiĩ gĩkĩringithania 2024 no ũrĩa kũrahanaga mwaka ũyũ hĩndĩ ya kĩririkano harĩ ngũrani nene mũno na andũ aingĩ matiayumĩririe na hihi gũgĩthiĩ 2026 wota gũkora ningĩ kĩagwa makĩria 2027 kĩagwa makĩria nĩ mũkũhota ku maintain ũrugarĩ ũyũ mwaki kana rugarĩ ũrĩa mbeũ njĩthĩ ĩnaguo gũtirĩ hĩndĩ ũgũthiĩ na mbere kunyiha actually no kuneneha uguthi na mbere na kuongereka no rĩu ũhoro wa andũ amwe kumĩra maybe no tarĩngĩ amwe nĩ marakĩmenya atĩ mũndũ umĩra ndũrakorwo wĩ assured kana nĩ gũkinya nyũmba tondũ nĩ ũkĩiguĩte nĩ kũheanĩtwo order ya gũshoot mbeũ njĩthĩ no tukwenda kuga atĩ mwaki ũyũ ndũranyiha no gũthiĩ na mbere na kũneneha tondũ twĩna rũciũ rwitũ na no nginya tũrũire rũciũ rwitũ tucoke harĩ Alex Karoki nĩ ũrahũranĩra gĩturwa kĩa president kũrĩa Mount Kenya University kĩoneki gĩaku nĩ kĩrĩkũ kĩoneki gĩakwa mũndũ gwĩtwo Njoroge na gĩa kũrũgama gĩturwa gĩa president nĩ atĩ ũkĩrũgama gĩturwa o gĩothe ndũrũgamaga gĩturwa tondũ nĩ kĩrũgamagwo ka tondũ nĩ ũrenda gwĩtwo kũringana na kĩo ũrenda kũrũgama nĩ kuona mathĩna marĩa mekuo thĩinĩ wa macukuru maitũ na gũtirĩ mũndũ ũramarĩria ũkaingĩra thĩinĩ wa mũhuko wa ciana imwe kana wa students amwe ũkona maũndũ marĩa maragera ũkamenya onawe ti atĩ wĩna difference uhana otao no tarĩngĩ nĩ ũkĩgĩte ga chance kana nĩ ũgĩte kabahati ũkaga gũkorwo wĩ institution-inĩ ĩrĩa rĩ nĩ tondũ thĩinĩ wa Mount Kenya University nĩgetha nduĩke interested na gĩtĩ kĩa president nĩ kuona atĩ ndacemania na mũrutwo ũmwe thĩinĩ wa cukuru mũrutwo ũyũ anjĩraga akinyĩte handũ aka lose hope na maisha koguo maũndũ marĩa areciria arĩ nginya suicidal na thĩna wake warĩ nĩ tondũ wa kwaga kana nĩ tondũ wa mathĩna marĩa aragera thĩinĩ wa cukuru o ta ũrĩa ngũkwĩrĩte thirikari yaheana mbeca cia thirikari ici ciheagwo arutwo mathondekete atĩ ithuĩ thĩinĩ wa private institutions gũtirĩ kĩndũ arutwo maheagwo kĩa mũhuko mwana ũyũ ahingirwo nyũmba ndarĩ na nyũmba mwana ũyũ ndarĩ na mbeca cia kũrĩa mwana ũyũ kũrĩa aumĩte gĩcagi kana mũci wao nĩ mwana arĩ wa widow ithe nĩ amatigire nyina nowe na nyina kĩrĩa arahota ko ana nĩ mbeca itangĩhota kũmũsupport ngikara ũguo ngĩũrie niĩ ta Karoki deposition-inĩ ya mwanake ta ũyũ ndĩrarerwo nĩ maitũ peke yake nĩ mũciari kana baba mũciari nĩ atũtigire koguo ngĩona ndirĩ na tofauti nene na mwanake ũyũ kĩrĩa taingĩ ndĩnakĩo bahati no tondũ nĩ ngĩhotekete kũmaintain ka thĩinĩ wa cukuru koguo ngĩona atĩ tũngĩgĩa na mũtongoria ũkũhota gũkorwo e voice through powers ciake cia gũkorwo e mũtongoria kana cie president arwe na thirikari atĩ ciana ici kana students a university nĩ makũhota kũheo mbeca ici tiage kũingĩrio ciothe school fees at least tukona small share ya gũtũrũgamĩra kĩmũhuko no gũthiĩ wega na mbere koguo ngĩona atĩrĩrĩ na by the way no kũrĩ gĩturwa ndĩrarũĩra thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia taingĩ nĩ ngũkwĩrĩte koguo no nginya tũkorwo twĩna interest kana no nginya tũkorwo twĩna attachment na leadership kĩgomano kĩahanĩkire last year mũthia-inĩ kĩa atongoria university na president William Ruto na kĩgomano kĩu gĩgĩthiĩ na mbere nĩ twaiguire he mũrutwo ũmwe wareizire maishu mau kana maũndũ macio akiuga maũndũ marĩa thirikari iratwara arutwo mathukuru-inĩ ma university cia andũ kĩũmbe no ndĩramarũmĩrĩria mbeca cia kũmaiga kuo wenda kuga ũndũ ũcio na nathiĩ kũnina mwaka rĩu ndũrĩ warorwo
gutiri kuroretwo tondu ona thaa ici hari mathire maria thirikari ni rehire rutwo no ndirarehe mbeca cia kumaona cia kumathomithia. Thirikari iratũtwara thiini wa private institutions no toria ngugwetete mbeca cia upkeep tutiraheo na tithu wenyewe twithurire guthie private institutions niyo matutumite na twagite atongoria kana twagite atongoria akiria a universities mangihota gu challenge thirikari to a level of itikire gu challenge tondu thirikari no uria ngukwirite irabatara mundu kana irabatara kuhinyirio to the core nigetha act koguo bado rakora kuria thiini wa universities ni twarihirwo fees no mbeca cia muikarire turaruta ku koguo turenda mundu kana turenda atongoria makuhota gu challenge thirikari nigetha ithuĩ twita students aria me thiini wa universities tuhote gukorwo na mbeca cia muhuko. Ndamenyithio mathaa maitu ni mathira. Ciugo ciaku cia mwisho ni iriku? Ciugo ciakwa cia mwisho hari mutongoria kana hari mwiroreri wa Kameme FM Kameme TV ni kuga atiriri tugithii guikia kura kana tugithii gu support atongoria aria magukorwo makirugama thiini wa mwaka wa 2027 reke turore vision ya mundu reke turore wigiririki wa mundu gukira kiria aratunengera. Okay, thank you muno na nijui no tugucemania hindi ingi tuthie na mbere na kugayana meciria maku na muonere waku wa maundu. Thank you. Mwiroreri ucio etagwo Alex Kaloki kuma kuria Mount Kenya University ni mbeu njithi ni umwe aria makoretwo muharini wa mbere guthingiriria mwathanire mwega guku bururi na ningi guthikiririo kwa mateta mao. Tabarira yuma mathaga maitu ni njitagwo Njoroge wa Kimani nginyagia muthenya ungi ugie no tuko mwega mwathani akurathime. Thank you. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Mwiroreri ndacoka Kiambu kudogotagwo Roiro constituency. Niko na watoto 6. Wawili ndio wako na shida ya miguu. Na hiyo shida inaitwa muscular dystrophy. Hawa watoto walianza kugonjeka wakiwa na miaka 10. Na venye walianza kugonjeka, watu wakaanza kuniambia mimi ni mchawi. Na venye walianza kuniambia mimi ni mchawi, nikashindwa sasa venye nitafanya hawa watoto. Mimi niko na shida mingi sana. Saa hii nyumba ni kufungwa inafungwa. Nimepewa tu siku 3 nihame, niko na miezi 8 kama sijalipa nyumba. Watu, hakuna mtu anaweza nishikilia. Mama yangu hana pesa. Baba yangu naye ni mgonjwa. Hakuna mwenye anaweza nishikilia hata mahali popote. Hakuna mtu anaweza ati niangalia hivi.